Wona arĩmi aya marĩ mĩgũnda-inĩ merutanĩirie mũno marĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura ndĩnorĩra thĩ. No ona merutanĩirie atĩa gũtheria mĩgũnda ĩno na gũtema mĩtaro, arĩmi aya matirĩ na mĩũngũrwa ya mbeniko, rĩu magĩikia ihoya kũrĩ thirikari kũgerera ministry ya ũrĩmi ĩmateithie o ũrĩa ĩrateithĩrĩria arĩmi a kahũa na macani. Nĩtũkorwo ũndũ ũcio wĩkwo narua kũngĩhotekeka, rĩu kwĩna mbura, mĩgũnda nĩtũtayaricĩte nĩ mũramĩona gũkũ tayari nĩtũkũhanda mahũa na nĩ ũndũ nĩwanjĩtie kũhanda nĩ mbegũ cia mahũa magĩte cia kũhanda mahũa. Tũraigua mĩngũrwa ĩkũgwo no nĩ mbia ĩrenda, no tondũ na ithuĩ tũtirĩ na ũhoti-rĩ, thirikari ndĩgĩtũiguĩre tha. Arĩmi aya marauga mĩaka ya na hau kabere mareraga na gũthomithia ciana na ũrĩmi wa mbeniko, na hĩndĩ ĩyo nĩmahotaga ona kũrũgamĩrĩra mabataro mao ma kĩmĩciĩ, ũndũ ũrĩa ũtahotekekaga ũmũthĩ. Niĩ mahũa maya ndambĩrĩirie kũmarĩma 1973 ndĩ mũciari wa mwana ũmwe, na mahinda marĩa ndambĩrĩirie kũrĩma mahũa maya nĩ mandei, nĩ matũteithagia mũno hĩndĩ ĩyo. Tene ithuĩ tũtiahoya basarĩ, tũthomete, ta rĩu nĩ thomithĩtio na mahũa, ngakinya hau ndĩ nĩ baba witũ, na niĩ nĩ thomithĩtie ciana, no thomithĩtie na thĩna, kinya ona ingĩ itirĩkĩtie secondary nĩ ũndũ wa kwaga kũmarĩhĩra. Nĩ itũra rĩarĩ na mbeca nyingĩ mũno, no rĩrĩa Pyrethrum yathirire ũhoro ũgĩthira na magĩkorwo marĩ andũ a kũhinyĩrĩrĩka mũno. Tondũ nĩ maracapoti andũ a kahũa-rĩ, a macani-rĩ, a igwa-rĩ, na arĩa angĩ mĩthemba yothe-rĩ, ithuĩ na ithuĩ a mahũa-rĩ, tũrĩ a nyina wao. Oho arĩmi aya nĩ marahoya thirikari ĩthugunde kĩhonia gĩa gũtũũra harĩ wendia-inĩ wa mbeniko na kũnyitĩrĩra iganda iria ciragũra mbeniko na iria cimerĩirie kũgũra na thogora mwega wona mongerera magetha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ arĩmi arĩa marahanda Pyrethrum nĩ tũrenda kũmwĩra atĩ rĩu mbeca iria mũrĩgũragĩrwo Pyrethrum nĩ kuma 230 gũthiĩ na igũrũ. Rĩrĩa ndĩracokire kuona mahũa marehwo o harĩa twarutĩte tũrĩ andũ 700 atĩ hatuĩka natharĩ ningĩ ũtonga witũ ũke gũkũ, nĩkĩo ndigarĩtio nĩ Ngai ndigakue nĩ kĩmũrimũ gĩkĩ nyambe hingie ũrĩa tweranie na Ngai. Mwathani arogocwo. Ithuĩ twĩ mwena ũyũ wa Kirisoi North, Kirisoi South na Kirisoi North nĩ tũngĩhoya thirikari yũke tũ support tũhote kũrĩma mahũa nĩgetha thĩna ũtũthirĩre. Arĩmi aya marauga ũrĩmi wa indo ingĩ ta waru ndũngĩhokerwo mwena ũyũ, na nĩkĩo maharĩrĩirie mĩgũnda ĩno marĩ na mwĩhoko thirikari nĩ ĩkũrekereria mĩũngũrwa mbura ĩtanahwa. Na ũrĩa ona ũhotaga kũrĩma waru nyingĩ arĩma, eka mathabu make, agũraga fertilizer, akagũra ndawa cia igunyũ, akagũra ndawa cia kũhũra heho na barafu, ũguo mbia icio cicokaga o waru-inĩ. Nĩ tũrona ko Uhuru wa Kenyatta no atũigue kĩrĩro gitũ-rĩ, mahũa macokera gũtariĩ-rĩ no tũkene.